Nduithie uri na marakara rithie ni uria ururite mwirire tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie tukiuga ati tutire na mehia ni kuhenia tukwihenia na tutire na uhoro wa mathini witu no tungiumbura mehia maitu we ni wa kwihokwo na ni mwagiriru na gutukirira mehia maitu ningi atutherie maundu maria mothe maitu matari ma uthingu ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage
na tutikama gwekerekana tumuhithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya thutha na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturĩra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, geikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete cokio kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũrũmĩrĩre na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuoe mũthia cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani tumũroire ũmotitũ, Ngai wa gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na tũrathime twakũhoya, tũrĩnegera thimo Wathani tũmetereire, ũtũhe hinya mwero Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19 twanjĩrĩirie hau kamũhari ka mbere. Athamaki wa mbere 19 twanjĩrĩirie kamũhari ka mbere. Nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte, na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ
akiuga atĩrĩ, ngai ciakwa irothũũra ona ikirĩrĩrie gũthũũra iki